Ũtanageithia Wairimũ nĩkĩ aumĩte okĩte okĩte gũkuona? Niĩ ndahĩtia ndirahota ũndũ. Rĩu taitũ rĩ, ona ndĩrĩ gũkũ ĩ Nairobi tondũ rĩu gũkũ rĩ nĩ kwagire handũ ha kũigwo. Githĩ ndwanjĩrire nĩ ũgũka ngurũri na ngĩtinda hau ndĩmwetereire. Rĩu niĩ kũrĩa ndaigĩte mũtumia ũcio akĩnjĩra taitũ ndũkũiga gũkũ tondũ ĩngĩũrĩra gũkũ ũngĩambia kũnjĩtia. Rĩu ngĩmĩneana ĩ Nairobi. Tiga itherũ, taitũ nĩyo ndagĩra. Taitũ ndagĩka, ndikũinũka itarĩ na taitũ. Taitũ rĩ, taitũ ĩ Nairobi. Kĩracokire Nairobi Wairimũ? Ĩ ndacokirie tondũ hĩndĩ ĩrĩa wanjĩra nĩ ũkũgĩra ngurũri ndwokire. Anasema title deed ako nayo iko Nairobi. Kwanza ndĩrenda kũmenya ũrĩa waririe akiuga atĩ atĩ taitũ atĩa ndathire ngĩoya nayo rĩu. Tukae chini. Eh? Na taitũ ndakuaga yake. Ndarĩ na ũru ũyũ ngĩmũnengera ciana ciarĩ Niĩ ndĩ mwana wake na no nginya nengerwo. Nĩwaigua? Atĩrĩrĩ, akaritũ marĩ arwaru. Tinda ũkĩũria taitũ yakuagwo yakĩ. Na mũndũ na mũndũ ndagũthũkagĩra mũthuri wake. Nĩguo agũthũkaga ũguo nĩguo nĩguo ahana. Wairimũ ndwĩnyihie warie kahora. Ti kĩrĩa akĩũria taitũ yaneanagwo yakĩrĩ kana yanengeretwo mũtũ. Nĩ waigua ndoria na kũgũthũka githĩ ndioria kahora. Ario kahora. Naigua ndagũthũka ndoria yaheanagwo yake. Ona ĩratũmwo rĩu ũtukũ. Ndikwenda kũmenya marĩa arĩtie makwa moru. Kaĩ arĩtie maũndũ moru. Nĩguo wĩragwo. Ndarĩtie maũndũ moru. Nĩarĩtie tondũ warĩrio nĩ arĩa ndaugire magwĩtie taitũ augire ndĩmũrwaru. Taitũ ndĩneanagwo oro ũguo ndũngĩnengera mũndũ taitũ oro ũguo mami. Tũtige gũthaka na niĩ niĩ. Ti gũthaka na taitũ rĩ no nginya ona ithuĩ tũmenye ta rĩu ona nĩ ngũka wona yathiĩ nĩ ngũka menye kũrĩa yaigwo. Kebũrĩa kũhaica thakame inyuothe. Ona tũbatiĩ kũria taitũ ĩno nĩ ya Wairimũ yandĩkĩtwo ũũ. We tiga cira mũingĩ we nĩ tũkĩo tũhĩtanagia nawe. Nĩkĩo Thahabu ndũmũĩ, ndũmũĩ thahabu. tondũ rĩu rĩ na rĩu na rĩu tondũ Jimmy nĩ Kagoni nĩ akwĩraga Wairimũ mũtũmĩre rĩ Rĩu njagaga- ũrarega kũmĩtũmĩra Kagoni nĩkĩ? Ndĩragaga kũmũtũmĩra tondũ wa rĩrĩ tondũ niĩ Kagoni ũyũ tũtirĩ twatũngana niĩ ndimũĩ. Ona na ndũngĩneana kĩndũ oro ũguo arabu ũgacoka kũragia atĩrĩrĩ Na we Wairimũ tondũ nĩ ndĩragũtũmagĩra mbeca ũrĩa ũramũkagĩra nĩkĩ ci cia mũndũ mũgeni? Ndĩramũkagĩra tondũ wa rĩrĩ ndũĩ nĩwe wandũmĩra. Ĩni. Wairimũ ũrĩa ũrarũria kaũndũ fulani we ke nguere indo. Ciakwa nĩ wakinyĩirwo nĩcio Mbeca itirĩ na thĩna igĩũka kuma kwĩ mũndũ mũgeni. Ndanengeranĩte 2000 nĩ hetwo nĩ mũndũ. Na ndagũtũmĩire. Nĩ watũmĩirwo. Iria cia ndawa. Ĩĩ icio ndĩ ndonire. Gũtirĩ thimũ ĩraingĩra. Gũtirĩ thimũ ĩraingĩra. Thank you mwĩrori wakwa ngũkoretwo ngĩgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia site-inĩ cia Promito nĩgetha wone wĩra ũrĩa marakorwo makĩruta. Nĩ ngũceretie kũndũ gwĩtagwo Nairobi, nĩ ngũcarĩtie Kĩrĩnyaga, nĩ ngũcarĩtie Mũrang'a na kũndũ ngũrani ngũrani kũrĩa ngoretwo ngĩkuonia wĩra ũrĩa Promito marakorwo makĩruta. Ũmũthĩ oro naguo wĩna mũnyaka ũngĩ wa gũtwara thĩinĩ wa site ingĩ cia Promito tondũ gũkũ ũrona ngĩrora gũkũ nĩ Naivasha, rĩu twathiĩ gũkuonia Naivasha atĩ ona Promito nĩ marĩkĩtie gũkinya kuo. Na tũrakwĩra no wĩra mũhũthũ tu kũ join Promito no ũhũre 0729 506 506 nĩgetha ũtuĩke ũmwe witũ onawe tũgwakĩre ũgĩe na mũciĩ waku na ũkorwo onawe ũkĩĩta gatagatĩ ka andũ arĩa mena mũciĩ wao. Karibu sana. O ta ũrĩa ngwĩrire mũthenya ũmũthĩ nĩ gũkorwo ngĩgũceria site-inĩ cia Promito na ũmũthĩ ndakwĩra gũka mwena wa Naivasha. Na ũmũthĩ ndoka ndĩ iki tũtirĩ na Jimmy nĩgetha nyone wĩra ũrĩa arutaga ndacera site ĩno atarĩ ho nĩgetha nguonie ũmwe wa mawĩra marĩa akoragwo akĩruta. Gũkũ nĩ site ĩno nĩ nyũmba tuoka kuona. Niĩ ona tũkũmenya nĩ ya bedroom cigana twaingĩra kũu ũguo thĩinĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmĩona na njĩra njega. But tũkĩmĩrora ũguo na kũringana nake akĩnjĩra nĩ ya 4 bedroom house na nĩ njũĩ nĩ tũkũingĩra kuo nĩgetha tũkorwo tũkĩmĩona. No ũrĩa tũikaraga tũgĩkwĩraga thiĩ gwa Promito ihinda rĩaku rĩa gwaka nĩ ikinyu. Tũgoka gũkuonia nyũmba ĩno atĩ onao nĩ marĩkĩtie onawe nĩ tũkwenda mwaka ũyũ tũkĩrĩkĩrĩria onawe ũkorwo wĩna gwaku na namba icio no iria tu 0729 506 506 nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nao. Ndũnjĩtĩkĩrie nguonie gũkũ thĩinĩ nĩgetha nguonie nyũmba ĩno ũrĩa ĩhana nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na njĩra njega. Ũmũthĩ nĩ ndĩ site ndĩ iki waingĩra gũkũ ũguo ndĩrakĩona nĩ kũndũ gũthaka. I think ĩno nĩ sitting room na itegũtinda ngĩrĩrwo. It's a living room na nä kä rä thaka na nä wakere marä kä tie na icicio gå kå guo. It's a beautiful one. Haha twĩna dining, twĩna dining na nĩwe ĩno nĩ kĩrĩkĩtie inyitanĩte na the living room, na haha hena ga kitchen gathaka mũno kangenia, a very sweet one, kanyitanĩte ũguo na dining room. Gaka nĩ gathaka mũno na cabinetry nĩ irĩkĩte ũguo. They are the beautiful one and they are okay. Nĩ kũndũ gũthaka mũno na nĩ marĩkĩtie. Then you can see ona mĩrango ĩrĩa marekĩra, mĩrango mĩega. There is that house there, na nĩ kega mũno, na then mĩrango nĩ mekĩrĩte na njĩra njega. So ĩyo nĩ bed, tũtirĩ tũrathiĩ bedroom. Then we have this bedroom house. Wow, gaka karĩkĩtio wega. The cabinetries, they are okay. Nĩ kũndũ kwega na nĩ marĩkĩtie. So even if you are somewhere, nĩ ũkuona atĩ ĩyo nĩ nyũmba nĩ ĩrĩkĩtie kwagĩra, na nĩ ĩkĩrĩ njega mũno na tũgacokia ngatho. Tũthiĩ upstairs. Haya, nĩ wakĩona ũrĩa mathiĩte na mbere igo ciothe nyũmba iria cierũ tũkoretwo makĩona ũrĩa marekĩra ũtheri. Stairs nĩ ciambatĩte wega. Tũthiĩ tukone nĩ ya bedroom cigana. Sijakuja hapa mara ingine, this is the first time, so we can start with this bedroom. Wow, ĩno nĩ bedroom ĩmwe na nĩ ĩkĩrĩkĩtie kama kawaida, nĩ ĩrĩkĩtie hau ũguo. Ĩna ka viewing one, ka veranda kena haha ũguo. Ta see it, this one nĩ ũguo haha ũguo ĩna handũ hayo. Think a very beautiful view. Okay, ke ngũtware handũ hangĩ. Okay, this is the ĩtagwo atĩa ĩno? Master bedroom nĩ ĩno, tondũ nĩ kĩrĩ thaka mũno. Nĩwona tiles cia gũkũra ciĩ thaka. The tiling is so good. Nĩ tile ithondeketwo wega na ĩkarĩkĩrĩrio wega na kila kitu iko sawa. Ndĩrona nginya matawa gũkũ ciothe nĩ ciĩkĩrĩtwo gũkũ ũguo. Ukawone haha ũguo nĩ nĩyo ĩtagwo walking closet. Ndiracinyita wega kũringana na Jimmy ũrĩa aigaga, is a walking closet. Then twĩna kĩaro na bafu kĩa master bedroom. I think you can see the house. The house is okay. Na nĩ ĩrĩkĩte, imefixiwa kila kitu, kila kitu iko sawa. Hiyo ni master bedroom and I believe tuna bedroom hiyo na tuko na bedroom ingine hapa. Kwa hivyo these are a four bedroom house na twina bedroom ino haha. Finally, this is the last bedroom that we have here. So I think no wake na wĩra ũrĩa Promito marakorwo makĩruta nĩ kũndũ kwega. Nyũmba nĩ ĩrĩkĩtio, mwene ndarĩ gũkũ no kuona onire tũgĩtarĩria na akĩigua Promito nĩ marutaga wĩra wa gwakanĩra, na agĩũka akĩhingũra construction account, na ahingũra construction account, akĩambĩrĩria gwĩkĩra 30%. Nekĩra 30%, tũramwakĩra na tũramũrĩkĩria na nyũmba yake nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩrĩka. Oro nawe wĩna itanya tu ta rĩu rĩa kwenda gwaka, ũkagwa Promito, ũhũthĩre process ĩro ĩyo nĩgetha ũkorwo ũgĩaka mũciĩ waku. Nĩkĩĩ tũthiĩ na mbere na tabarĩra. Tũtingĩinũka tũtarĩ na kĩ? Tũtarĩ na nyamũ. Na nyamũ. Ehe. Kana we nĩ ũrenda kũinũka ũtarĩ nayo? Tiga kũnjĩra ũguo. Tũthire harĩa ũguo thutha. Eh? Tũikũrũke ũguo harĩa. Ĩkũ ngari. Ikũrũke ũguo. Eh, Wakaritũ. Kana we nĩ ũkĩinũka ũtarĩ nayo? Ndũtige kũgweta ũguo. Nĩ wende kũinũka nayo kana ndũ? Ndĩrenda kũinũka nayo niĩ. Kũinũka nayo kaĩ njũkire nĩkĩ? Taitũ. Ĩĩ. Umire Murang'a nĩ ũndũ wayo. Ĩni. Umire thaa cigana? Ah, nĩ tene. Eh. Tũikũrũke harĩa ũguo nĩgetha Haya. ũka nĩgetha rĩrĩ. Rĩu nĩ akĩnogete mũno. Twambĩrĩrie. Ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ maũndũ maku mothe nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Mũthĩ ũratwamũkĩra ĩmwe kumagia ĩno nĩ kaũntĩ ĩrĩkũ Jimmy? Tarbo. Tagwo Tarbo. Andũ ũratũgũrĩra ranji. Ti irio itũrehire gũkũ. Tũhũtire. Ti irio itũrehire. Thabarĩ ĩraihire. Ndũmwĩre ti ndũmwĩre ti irio Eh? itũrehire gũkũ. Irio. Maũndũ marĩa twĩ namo. Tũrakũgeithia atĩ gũkũ kaũntĩ Eldoret tũmbire kũrĩa gwitũ thaa ikũmi cia ũtukũ nĩgetha tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twĩna CEO wa Promito mawĩra maku ũtigĩire ũ? Ithuĩ ndũ tugaga motto itũ nĩ delivering the promise. Delivering the promise. Na nĩ twereire Wakaritũ atĩ Ĩĩ. no nginya tũkamũrehe gũkũ abuate taitũ yake. O ũrĩa twĩragĩra mũndũ tũkamũhe nyũmba. Na agagwĩtĩkia na atonete kĩndũ. Rĩu we no wetĩkia Ona Wakaritũ we no nĩaigua akiuga wetĩkia no nĩũkuona ũguo. taitũ. Ndetĩkia nĩ ngũmĩona. O ũrĩa twĩragĩra mũndũ tũkamũhe kĩ? Ĩĩ. Nyũmba. Niĩ Jimmy tũgĩũka tondũ nĩ he hĩndĩ ũgũcũngĩte ngari-inĩ rĩ. Niĩ ngũkorora ngoiga ũyũ nĩ CEO mũgima ũtigĩte mawĩra make wabici. Ĩĩ nĩgetha tũtigĩrĩre Ndoiga wĩra ũyũ tũkarĩhwo nĩ Ngai. Taitũ ĩyo no nginyagia tũtigĩrĩre nĩ yoneka. Ĩĩ. Tondũ rĩu rĩ Wakaritũ rĩ. Wakaritũ ndũĩ nĩ memba wa Promito. Ĩĩ nĩ memba wa Promito. Rĩu ndũ ndangĩkĩrĩa thĩna. Ta Na rĩu nĩ nyũmba ĩyo nĩ mwakĩre. ĩrenda gwĩkĩrwo thitima. Na nĩ mwakĩre. Na nĩ mwakĩre. Ĩĩ. Na rĩu nĩ tũrenda kũmwĩkĩrĩra thitima. Ĩĩ. Na rĩu thitima ĩno nĩ ĩremete gwĩkĩra nĩ ũndũ wa taitũ ĩrĩkũ? Nĩ ũndũ wa taitũ ĩyo. Nĩ ũndũ wa taitũ ĩno. Andũ acio maroka magacoka magacoka maroka. Ndũkĩambe tũgeithie nĩgetha andũ makĩmenye ũrĩa ũkuo. Thank you very much. Nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe eroreri a tabarĩra Ngũgĩ wa Karanja customers aitũ a Promito endi ega a Wakaritũ kũrĩa guothe marũma. Ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno twĩ gũkũ toguo Ngũgĩ wa Karanja aragwĩta twĩ gũkũ mwena wa Talbot constituency gũkũ nĩ Eldoret town tũkĩte gũkũ gwa cibũ gwĩtagwo Kapsaos. Anga nĩ Kapsaos. Tauga Kapsaos. Kapsaos. Gũgũciara gũtũmĩte tũke. Kapsaos twĩ gũkũ. Twĩ gũkũ nĩgetha tondũ tũrenda kũingĩra tũkuona cibũ gũkũ nĩgetha tũteithĩrĩrie kuona taitũ ya Wakaritũ tondũ rĩu Wairimũ rĩ Wairimũ nĩ tũgiĩte handũ. Niĩ ona kĩũria ngwendaga kũmenya hena mwĩrori no arigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma twage kũgĩra taitũ kwĩ Wairimũ direct tũke gwa cibũ? Tondũ rĩu rĩ nĩ twahũrĩte thimũ nĩ twahũrĩte thimũ tũkĩra Wairimũ nĩ tũkwenda taitũ tũkoretwo tũkĩmwĩtia akĩamba akiuga ĩ Nairobi auga ĩ Nairobi akiuga tweterere ĩgĩrwo Nairobi tũkĩmwĩra agĩtwĩra he ngari yathiĩ Nairobi na nĩ yagĩra rĩu taitũ arĩ nayo gũkũ Eldoret. Ningĩ rũgano rũgĩcenjia agĩtwĩra nĩ ekũmenya ũrĩa egũtũkinyĩrwo na nĩ egũtũmana ona tũkĩiguanĩra no atũmane na G4S na tũkĩiguanĩra onayo nĩ njĩra ĩngĩtũmanwo nayo. Ningĩ rũgano rwa G4S rwaraiha rwathiĩ rũkĩrema. Rĩu rĩ na ithuĩ tondũ tũkĩrĩ thirikari rĩ tũkĩmenya nĩ tũgwetha tũkũmenya rũhonge rwa thirikari Kĩrĩa mũndũ angĩenda tũtuĩke nĩkĩo tũtuĩkaga. Hena gavana wa gwitũ aiga enda tũtuĩke ihĩtũ icio. Ingĩona Karitũ auga ĩno nĩ thirikari. Ĩno nĩ thirikari. Rĩu rĩ- Promito wĩra wao nginya nĩ kũnyitithania kũnyita andũ. Nĩ ndakĩhũrĩire cibũ ngĩmwĩra nĩ ngwenda atũteithĩrĩrie na tũkĩmwĩra cibũ agĩtwĩra rĩu ũrĩa ingĩhota kũmũteithia no nginyagia mũke o gũkũ na akiuga nĩ amenya mũndũ ũcio no rĩu ndarĩ na ũndũ ũngĩ no nginyagia tũke nĩgetha atũteithĩrĩrie tuonererie nginyagia harĩa Wairimũ aikaraga. Nĩgetha tondũ ona nĩ maramũmenya gũkũ nĩ ta ndaigua ta mena bairo cia Ona ndaigua agwetwo. Ora waigua atĩa? Ndaigua akĩrwo nĩ oĩkaine gũkũ. Mena kĩ gĩake? Na bairo ciake. Ndaigua cibũ oh ni huyo leta file. Makahingũra ũguo ngwĩciria ena tũmaũndũ mahĩngĩcanĩte ũguo. Rĩu rĩ tondũ rĩu rĩ mũgũnda wa Wakaritũ rĩ Mũgũnda wa Karitũ wagũrĩtwo na harambĩ nĩ gacai ekĩte, nĩguo kana tiguo? Nĩko ndekĩte. Nĩ gacai ekĩte nĩgetha agũre mũgũnda ũcio. Na rĩu ekĩte gacai kau nĩgetha agũre mũgũnda rĩ, na taitũ ĩyo rĩ, tũcoke thutha hanini nĩ ũndũ wa mũndũ ũtangĩkorwo ĩ rĩ, rĩrĩa aheirwo taitũ ĩyo rĩ, akoretwo aikarĩte nayo, no kwĩ hĩndĩ ũkũririkana Karitũ matararĩaga. Agũrire mũgũnda mũkuni akuĩte. Agũrire mũgũnda mũkuni akuĩte, mũthuri wake akuĩte. Thahabu. Aya nĩ atumia arĩa ngatha. Andũ Na matire maandĩko moigaga thĩinĩ wa Psalms that atĩ nĩ egũragĩra mĩgũnda. Ĩĩ, andũ matire makĩũria atumia ngatha meha. Ĩno mbeũ. Ngatha nĩ ngatha. Tarĩ mũndũ angĩnyitana na burĩcia rĩ, rĩu rĩngĩ no umĩra. Mũtumia arahikara kwĩ mũthuri akona matirahotana, agathiĩ agetha ũngĩ mangĩhotana. Tondũ ena desire ya gũkũra. Exactly. Exactly. Ĩĩ, no rĩu thĩna aramũndĩtĩra ekuo rĩa. Ũyũ mũtumia akanyonia ũhoro. Arĩa arĩa maugaga niĩ ndiumaga kũndũ itamenyete harĩa ndĩrathiĩ. Niĩ ndimakagio nĩ hĩ itorete kĩongo. Mũkuni okaga kuoyũ. Oka kuoyũ agoka akerwo rĩu nĩ ta kwĩrĩkia ndĩrerĩkia. Ndigĩtie wiki ĩno. Ĩĩ tũrĩkarĩra mũndũ ũyũ. Ĩĩ, ndigĩtie wiki ĩmwe. Ngorwo ngĩrĩkĩrĩria. No nĩ tũgĩthiĩte wega. Rĩu rĩ atumia ngatha nĩ taya. Nĩ ta mũndũ ta wa Karitũ. Tondũ nĩ ahotire kũgũra mũgũnda ũcio. Nĩ ahotire kũgũra mũgũnda ũcio. So agũra mũgũnda ũrĩa agũrire rĩ, rĩu tuge mũgũnda nĩ akoretwo na taitũ, no kwĩ hĩndĩ anake ake nĩ ũkĩmenya He hĩndĩ Karitũ anake ona na ona aya nĩ Kaũni. meũĩ kũrĩa twathire kũhana. Ta mũtumia ngatha rĩ, akĩona ti wega aikarage na taitũ ĩyo, yahota gũthũkio nĩ ciana ici ciake. Agĩciria anengere ũrĩa onaga e mwega. Akĩmwĩra nĩ ngwenda ũthiĩ ũikare na taitũ ĩno, ndĩkaige kũrĩra kũ. Kũndũ Ĩrĩ o gũkũ. ta njĩra ya kũmenyerera indo ciake. Nĩguo kana tiguo? Harĩa nguga ũrĩa harĩa nguga ũrĩa gũtarĩ ũkanjĩra kana tiguo. Akiuga nĩgetha arangĩre indo ciake rĩ, nĩ akwenda taitũ ĩyo ĩke atĩa? Ĩneanwo kũrĩa. Rĩu taitũ nĩ anengerire mũirĩtu wake ũgwĩtwo Wairimũ. Na Wairimũ nĩ akoretwo agĩikara nayo. Rĩrĩa tũramwakĩire nyũmba rĩ, Na Ngai arateithia ciana ciake ciambia kũhingũka. Ĩĩ rĩ, na mũciĩ aragĩa mwega rĩ, na Karitũ nake arahona rĩ, Kahũni arahona rĩ, na nomenya rĩu Kahũni ona arĩ na mũndũ rĩ. Ona tũkĩrĩkia kuoya taitũ tũrambĩrĩria kũbanga ũhiki. Tũrambĩrĩria kũbanga ũhiki rĩ, nĩ ũthoni nĩ ihenya ihenya rĩ, nĩ kũgĩra mũhiki Ihenya, ihenya, airport. ihenya, Nĩ kũgĩra mũhiki airport rĩ, ĩtagwo mũhiki wa Kahũni tiroko. Ti Mũkenya. Ti watho maita. Nake Ngai atua kũrathima mũndũ ndaroraga ndĩra na mĩhĩrĩga. Atĩ ũgegerage mũhiki na gũkũ icaka mũndũ. Kũu nĩ kũndũ gwa kũhikania. Kairi. Rĩu wera ũhikie mũndũ umĩte Kairi wa Karitũ we. Ndathiĩ kabete kĩng'ero. Wa ngigĩ. Wa ngigĩ. Ithe kahuno. Ituramĩro. Kaũri arathire. Ona ndaraciteragwo. Augire akũgĩra nja. Raini ciake iroera nja. Ona mũhiki nĩwe ũramũhe mahũa. Na agatũma ta mũhiki ũcio ũranjĩrire nĩaretheire wa Karitũ mindira. Haiya, eh. Na aranyonia atĩ aira igu nĩtũragweta rĩ, ena mindira nĩamwetheire mindira. Nĩanjetheire mindira. Ĩĩ. Ngai arogocwo. Ĩĩ. Ũcio rĩu nĩ mother-in-law. Mother-in-law. Rĩu rĩ, taitũ twambĩrĩria kũmĩtĩria hau rĩ, hau nĩho tũracemanĩirie na mbura. Tũramenya mũndũ nũ. Tũramenya mũndũ, tũramenya mũndũ nũ. Rĩu twĩ gũkũ twakiririe na chief na akiuga nĩ egũtũteithĩrĩria nĩgetha wa Karitũ agĩe na taitũ yake. Rĩu twĩ gũkũ nĩgetha chief. Rĩu nĩkĩ tũrakinyire gwa cibũ nĩkĩ Wairimũ ndana cooperate? Tondũ Wairimũ na nĩ ahũrire thimũ akĩũria mũrandwara gwa cibũ nĩ taitũ karĩ kĩ njĩke. Nĩkĩ njĩkĩte? Akĩambia kũmia mũtwe. Akĩambĩrĩria kũmia mũtwe. Na nĩ Wakaritũ nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ aramwarĩria ũru, tũkamũkana, tũkamũkanĩra. Twamũkanagĩra. Ĩĩ, twamũkanagĩra mũno tũkiuga aca, aca, nĩwe ũraingĩrĩra. Ĩĩ, no rĩu nĩ tũkĩmenyete ti kũingĩrĩra, nĩ tũmenyete nĩ marĩ atĩ Wakaritũ arĩ na thĩna. Rĩu tũkĩrĩ gũkũ nĩgetha tũgĩcemanie na chief atũteithĩrĩrie ũrĩa tũgũthiĩ kuona taitũ ya Wakaritũ. We nĩ ũrenda taitũ kana ndũrenda? Taitũ nĩyo ĩtũmire njuke. Na twĩna chief nĩ oka haha ũguo. Karibu sana bwana chief. Karibu sana bwana chief. Mnaweza kaa hapa. Tutakaa hapa tu kwa hii. Hii ndio bench. Hii ndio bench. Hii ndio bench. Hata mimi niko na kadogo hapa, nitakaa hapa. Hii ndio bench. Karibu sana chief. Wacha tujiintroduce tena. Huyu anaitwa Mary Wangari. Ugaritwa? Mary Wangari wa Mukunyi. Kana nyina wao? Kana nyina wa Irimũ, kana nyina wa Ithira. Nyina wa Kahũni. Aya, niĩ rĩu ngagũtaũrĩra na Gĩthweri wauga oro ũguo. Atĩ nyina wao? Nyina wa Kahũni na nyina wa Karitũ. Anasema anaitwa Mary Wangari Mukuni. Yeye ni mama Karitu, mama Kahoni ama mama wa Irimu. Yeye ndiye mama wa Irimu. Haya, Wakaritũ huyu niwe chief wa gũkũ. Niwe chief wa gũkũ. Huyu ndiye chief wa hapa. Ama tuongee Kiswahili unaelewa? Tukiongea na Kiswahili unasikia kitu? Rĩu hau ndihota. Jimmy, maybe tunaweza fanya vile umefanya, tufanye introduction. Mimi naitwa Karanja. Mama Karitu tumekuwa na yeye na tumetembea na yeye safari ndefu sana na tunafanyaga kazi sisi wote. Jimmy, umekuwa umejitambulisha? Mimi naitwa Jimmy Kagoni. Mimi nafanya kazi na Promito. Sisi tunafanya kazi ya kujenga. Tunasaidia watu wenye wako na plots kujenga. Tunawapatia financing ya 70%. Mtu kama ako na plot yake na anataka kujenga na hana pesa yote, sisi tunamsaidia na pesa na tunamsaidia na ujenzi. Tunakuja na mafundi wetu, tunakuja na engineers na architects na everybody, tunamsaidia kujenga, alafu tunampatia nyumba na yeye anaachwa akitulipa polepole. Lakini hawa sasa ni watu wetu. Mimi natoka mahali hawa wametoka. Tumesoma na akina Wairimu na akina Karitu na hawa wengine wenye anataja. Na pia kuna ile safari tumeenda na wao. Tumeelewana vizuri sana. Sasa vile tulifika ikakuwa kuna nyumba tulimsaidia kujenga, lakini sasa tungetaka apate stima. Sasa wakati wa stima ndio tulijua title haiko. Na yeye pia alikuwa amepeana hiyo title yake, alikuwa ameipatia huyu msichana wake amwekee kwa wakati walikuwa na mashida kidogo kidogo. Na wakati angeweka, kumbe na yeye ni kama ikakuwa utapeli, ikakuwa converted, ikakuwa kitu ingine. Sasa mama kwa miezi amekuwa akituelezea hiyo story, ikatua inatusumbua sisi wote. Mpaka sasa tumeacha kila kitu, wengine Nairobi, wengine Murang'a, wengine wapi tulitoka. Kama yeye alitoka karibu, I think alikuwa ameamka kama 4, ili hajakula kitu tangu asubuhi. Juu sasa yeye akikula huwa anatapika. Maybe ndio chief aweze kuelewa vile tunasema. Sisi mama amekuwa akituambia anatafuta tete yake ndio sasa awekewe stima. Kama vile Jimmy amekuambia, tumepatana na hii familia ilikuwa na shida mingi sana. Unaona kuna wale watu wanakuwa kwa society wako na shida mingi sana. Ako na vijana wawili ambao hawakuwa sawa, ni kama hawakuwa sawa, wengine walikuwa wanatumia madawa. Sasa sisi na Jimmy tukaingilia hapo ili tukaweze kusaidia hiyo boma. Kama vile Jimmy amesema, tumewasaidia, tumewajengea hao vijana, tumewachukua, tumewapeleka rehab. Sasa mama alipoona sasa watoto wake wamekuwa sawa na nyumba pia amepata, akaona sasa ni vizuri niweke title yangu. Before tufike kwako, tumekuwa tukipigia Wairimu na huyu mama alikuwa anaanza kumpigia ndio ampatie title yake. Anatuambia Wairimu ananiongelesha vibaya. Tunamwambia sio hivyo. Najua vile unatakanga kutengeneza mambo isikue mbaya zaidi. Sasa tunamwambia hapana, haiko hivyo. Tuna defend Wairimu sisi, tunasema hawezi, sio hivyo. Juu yeye hana simu, huyu mama hana simu. Anatumia simu za wengine ili aweze kufikia Wairimu. Sasa ndio tufike kwako. Sasa tumekuwa tukipigia Wairimu, anasema yeye ni mgonjwa, anahitaji usaidizi. Anatuambia title iko Nairobi kwake. Kwa hivyo sasa ndio afikiwe na title, Anastahili kwa sababu ameweka kwa saduku ambapo anawekanga vitu za mzee wake, lazima apige. Hakuna mtu anaweza fungua Nairobi. Hakuna. Sasa tumekuwa tukiongea na yeye vizuri sana, ndio sasa tuweze kufikiwa na hiyo title. Ikafika mahali tukasikizana, sasa title imetoka Nairobi, amepiga simu, ameletewa hiyo saduku, imefika huku Eldoret. Sasa wakati hiyo title ilifika huku Eldoret, pia sisi tukimpigia sasa akageuka. Sasa vile alikuwa anaongea vibaya, anaongelesha mama yake vibaya, Ikakuwa pia ni sisi. Ikakuwa ni sisi. Ikakuwa ni nyinyi, pole. Ndio sasa naye Jimmy sasa akasema wacha tutafute chief ndio aweze kutusaidia. Oh. Hapo ndipo story sasa chief ameingilia Jimmy, si ndio? Na hapo ndio chief tulitafutia chief na akakuwa atakatusaidia sana lakini sasa anaweza chukulia hapo. Sasa pia yeye tunakuja kujua anajua Wairimu. Wanajuana. Customer yangu hapa. Ndio unasikia hata wazee wanasema. Failo iko. Mulipata namba yangu namna gani? Ehe. Oh, Simu. ya simu. Tulisaidiwa na ofisi ya Internal Security ya Murkomen ya waziri. Ndio walitusaidia. Sawa sawa. Maybe chief unaweza tusalimia ndio sasa watu wajue jina yako na maybe unaweza tuambia huku ni wapi. Haria. Sawa sawa. Kwa majina mimi naitwa Philemon Birech. Nataka niwakaribishe na niseme karibu. Asante. Habari ya Murang'a. Murang'a kuko sawa sana. Okay. Sisi tunashukuru kwa sababu mmefika vile mlisema. Location yangu inaitwa Kabiemit location, Kabiemit. Tarbo sub county. Okay. Tarbo sub county Kabiamit. Kabiemit. Location. Okay. Na division pia ni Kabiemit. Lakini iko Tarbo sub county in Uasin Gishu. Okay. Location yangu iko na sub locations mbili. Inaitwa Huruma na ingine inaitwa Kapsaos. Okay. Nina cover mpaka nusu ya Eldoret, nusu ya town yangu. Okay. So wakati ulinipigia simu sikuchukua sana serious. Okay. Nikasema hii watu Hata pia wengine wako hapo wanatutazama, hatuwachukuagi serious. Serious sana. Lakini sasa ajabu, wakati sasa tuliendelea, kuna watu wawili walinipigia simu. Nasikia mwingine alisema ako Nairobi. Kidogo nikasikia mtu mwingine ni different person na anasema ako Murang'a. Shindwa. Hii watu ni gani? So wakati mlitumana namba, sikupiga simu mara ya kwanza. Nilikuwa na shughuli mingi hapa kwetu, tuko na kazi mingi. Baadaye nikapata simu ingine, ndio nikakumbuka, nikafuatilia hiyo namba, nikapiga. Okay. Saa ile tunaongea atuelewane, na kumbe anijui na simujui na kumbe tunajuana. Okay. Sasa unapigia yule. Akapea mama mwingine simu, Ehe. huyu anaanza kusema, hebu kwa nini unaulizia nini huyu mama? Ndio sasa tukaperekana mpaka nikasikia sauti, nika uliza yeye unaitwa nani? Sera. Si wewe ulikuwa hapa kwa ofisi ati siku gani? Bwana yako si ni Kariuki? Akasema oh, wewe ni chief. Mimi ni chief. Si ulikuwa hapa? Akasema eh. Mimi sikuji huko, mimi ni mgonjwa. Nikamwambia ofisi yetu ingine iko hapo. Wewe kuja ile iko karibu. Lakini kama ni title, iko watu wananisumbua wanataka title. Kama ni hiyo, nikamwambia ni hiyo, lete title ya wenyewe. Akasema hiyo sipeane kama ni hiyo sasa. Mpaka nipate ushahidi ya watu 5. Ama nikae mimi mwenyewe mpaka siku ile nitarudisha nyumbani nipee mama mwenyewe. Tukafikiana hapo. Ndio sasa nikasema, nikaongea na Jimmy nikamwambia chukua hatua hii. Sema tu police station title ya mama imepotea. Na mo travel tutafute huyu mama. Kwa sababu nikiambia yeye lete title haitakuwa na basis ya kusema lete title, atasema hapana, ni ya mama yangu. Na mtu akisema ni ya mama yake Huwezi ingilia. huwezi ingilia. So wakati ulisema unakuja sasa nikasahau, nikasema ni nani. Kidogo nasoma message ili yangu ikaniambia ni ile watu ya Murang'a. Nikafikiria hata labda hamtafika kwa sababu imekuwa very long. Okay. Yeah. So huyo mama nimelocate, bwana yake najua. Ule mama mwenye ako naye ananijua. Najua of course town watu ni wengi. Najua wezi wajua, lakini wanakujua. So wanaishi somewhere hapa juu. Okay. Na Baharini Police Station. Okay. Bwana yake pia ametusaidia, anasema kuna jamaa anajua mahali anaweza patikana. Okay. Hata saa hii amesema by saa 11 Okay. nikipiga simu mkuje. Okay. However, naongea na OC Crime Madam Rosalind anasema anapigia yeye simu karibu saa hii. Okay. So tukiondoka hapa maybe tukielekea Baharini Police Station tunaweza kuta Tutapatana. Oh, Okay. kwa sababu ule mama anamjua. Okay. Okay. So tuko tayari. Okay. Kwa hivyo ni mtu anajulikana mpaka na mapolisi. Eh, mpaka polisi. Ni customer ya serikali hapa. Customer yetu. Ni customer ya serikali Okay. hapa. Ni customer yetu kabisa. Bwana Chief, tunashukuru sana kwa sababu najua hii kitu pia wewe umeichukua serious. Mimi sitakange tuluma, sipendi mtu ya kutulumiwa. So watu wanajua mimi. Sasa huyu mama amekuwa mgonjwa juu ya hiyo title yake. Saa hizi anasunguka huko, nataka title yangu, nataka title yangu. Kama ndio tufike hapa, huyu aliamka saa 10 na anatapika sana tukikuja kwa njia juu haendangi safari ndefu. Lakini sasa anasema wacha nitapike na nipate title yangu. Amesema hata nikitapika mara ngapi? At this age, Yes. at our age, title ni kitu ya maana. Hata wazee wenye wako hapa ukiambiana title sasa mtakosana. Mi naelewa, lakini ninaamini tutapata Tutafaidika. Tushukuru sana Chief, asante sana. Kwanza ile service umetupatia na ile reception umetupatia na hata ile time tumekuwa tukiongea hapa na simu na vile hata alichukulia hiyo tuliongea siku ingine mpaka usiku, akaniambia hiyo maneno yote najua na ile tu kitu inaweza wasaidia ni mkuje mpaka hapa mwenye mnadiri na yeye vile tunamjua hapa hiyo hamwezi saidika na simu, kujeni nitawasaidia mkiwa hapa. So tunataka kushukuru Chief ati umeenda extra mile kuona vile tutasaidika na ili huyu mama asaidike na hata si wa area yako, lakini umesema utasaidia mpaka asaidike. So tunashukuru zaidi. Wenye wanafikiria kuna watu wengine wa serikali, watu ni wengi wako very diligent na kazi na yao, kazi yao. na wako very committed na kazi Na yao wako tayari kusaidia na wako watu. tayari kusaidia. Unasikia amepigia OC direct na OC akasema niko ready na niko tayari na nitawasaidia Na hatujampea credit. na sasa hata anatugoja exactly. Na That is so anatumia good. simu yake ndiye amekuwa akipiga nayo simu na nini, so tunashukuru zaidi sana. Maybe Jimmy unaweza elezea mama Karito ndio sasa ajue vile tumeongea na chief. Ajue tunafanya ngoja. Rĩu twerwo atĩrĩrĩ wa Karitũ tũrathiĩ kũrĩa Wairimu arĩ nĩ haha rũgongo ti hanene kuma haha tũgũtwarwo nĩ cibu na nĩ matwetereire na mũnene ũngĩ wa thirikari kũu nĩgetha tũthiĩ tũnengerwo tũthiĩ tũcemanie na Wairimu tondũ Wairimu augire taitũ no akĩneanire hena andũ aira nĩgetha rĩu tũkĩrĩ ho tũrĩ aira nĩ akũnengera kĩ taitũ ũgĩkorwo wĩ nayo rĩu tũgĩkue nĩguo kana tiguo? Ĩĩ wathiĩ nakũ? Kunywa maĩ. Amefurahi sana. Amefurahi sana. Amefurahi na amesema ameenda hata kukunywa maji sasa. Haya, twende. Si ni sawa sawa. Sawa. Gwiciria, thank you very much. Nashukuru sana pia wale ambao wamekuwa wakifuatilia hii story, tunashukuru sana. Huyu mutumia ni munogu muno. Aliamka saa 10 na sasa yeye anataka title yake. Tĩri ndũrĩ itherũ. Tĩri ndũrĩ itherũ. Ni sawa sana, tunashukuru sana. Kwanza tuende. So aingie hapa kwa gari, chief aingie hapa mbele. Sasa tufuatane na ile ingine. Wakaritu? Haya, ukaingira haha na Ukaingira maĩ haha macio ũguo. maya. Na karibu tena Eldoret. Na unaambiwa karibu Eldoret. Sema asanti. Nduge thank you. Mnene ikara haha. Haya, chief aingira hau mbere. Kaa hapa chief. Haya. Haya, kunywa maji. Nichukue? Ya nani Mr. Kariuki amesema. Okay. O, tumchukue ingira mahali. house fresh ya. Ah, ingira na tuo. Ha, ingira hau thĩinĩ. Ũyũ mũtumia nĩonete rũkũngũ ũmũthĩ. Gũciara ũru rĩ, ti kwenda kwa mwene. Ona ĩkĩhĩa rĩ, So Kariuki tumchukue. mwene nĩetaga. Ako karibu na Oh, utaenda ukionyesha sasa ni nyinyi tutafuata. Haya, sawa. Haya. Thank you. Rĩu kwĩragwo gũciara ũru ti kwenda kwa mwene. Eh, Ona ĩkĩhĩa mwene nĩotaga. nĩ hunaga ona mwene mwene. Ona maria nĩ mahoragia mwaki. Ya mũico ona ĩ mũrungu nĩ ũragaga nyũngũ. Eh, eh, eh. Ĩndi. Thank you. Thank you. Tũgĩthiĩ. Tũgĩthiĩ. Asante sana. Asante. Thank you. Okay. Ĩno taitũ ndĩgĩte mbara nyingĩ mũno mũno. Ĩno taitũ. Ĩ we ndĩ ũrĩ taitũ. Ona mĩako nĩ ĩkoragwo ĩ mĩritũ. Rĩu gũkũ tuoka borithi nĩkuo tuoka nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra Eh, nĩgetha tũhote kũmenya hihi ũrĩa gũgũthiĩ exactly. na no gũkĩagĩra. Gũkũ nĩ kũhana borithi biũ. Gũkũ nĩ kũhana borithi by the way na gwakĩtwo wega na tũbaũ twega Ah, na nĩ gũthaka mũno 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 mũno. ah. Ũtanageithia Wairimũ nĩkĩ aumĩte okĩte okĩte gũkuona Niĩ ndahĩtia ndirahota ũndũ. Ũhoro waku? Mũno. Eh? Cia corona. Nĩ mũthece ũyũ. Ũrĩ mũthece cindano? Nĩ mũthece. Kĩagirio geithio. Mamu wanyu ekaga ũguo ĩ nĩ tondũ wa ũrĩa kwĩragwo ũhoro wa corona rĩ nĩ kwĩragwo andũ matikageithanie rĩu kaũndũ kau nĩ gacikire meciria-inĩ. Okay, niĩ nĩ ũnjũĩ? Eh? Niĩ ndũnjũĩ? Haya, ũyũ nĩ ũmũĩ? Ũyũ ndũmũĩ? Ũyũ nĩ ũkĩmũĩ? Your mother. Ũrĩa nĩ ũmũĩ? Etagwo atĩa? Sister. Nĩ sister yaku. Ũyũ nĩ ũmũĩ? No ũrĩa nĩ ũkĩmũĩ? Na huyu pia unamjua? Unamjua? Sera. Unijui? Ananijua. Tunajuana na yeye. Ah, okay. Kwa hivyo nĩ atũĩ niĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja. Okay. Na wĩra wakwa nĩ wa kũmemerekia na ndutaga wĩra kũrĩa Kameme TV. Na nĩ ngoragwo YouTube rĩmwe twĩna Jim- wĩtagwo Jimmy Kagoni. Nĩ ũraigua rĩtwa rĩa Kagoni? Jimmy mũtiũaine na Wairimũ kana nĩ wa maka? Gũtirĩ tuonana. Wairimũ ndũnjũĩ? Ndũrĩ wanyona? Ona rĩ kana rĩ? Nĩ rĩa mbere? Na niĩ ngũmenyeire kũ? Misi. Ndiũĩ. Niĩ Wairimũ niĩ nĩ ndĩmũĩ onani. Ithuĩ tiarĩ nawe thoni. Nĩndakuonire tũrĩ nĩndakuonire ũtukũ. Ene. Rĩu rĩ, Nĩ tũkire tondũ mũkũrũ ndaratũhe thayũ nĩ ũndũ wa taitũ ĩno. Rĩu rĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, waiga taitũ rĩ no ũnengerire mũkũrũ we mwenyewe, nake nĩ atwagithirie thayũ. Tũrakiuga reke tũkĩmũrehe agĩũke akĩoe kĩ taitũ yake nĩgetha thayũ wake ũgĩcoke. Na thĩna ũcio nĩ ũramũgia mũno tondũ nĩ ũrona ona nĩ ta mũrwaru na ũkĩrire tene mũno. Ũngĩona ithuothe tũhingĩte mawĩra kũrĩa tũtindaga nĩgetha tũmũrehe no ũmenye ũrĩa ona ithuĩ tũtindĩkĩte. Nĩkĩo tũkire. Na tũrahũrĩire cibũ tũgakwĩrwo neane cibũ ĩhũthahũthie wĩra ũcio aigue nĩ yakinya. Rĩu taitũ rĩ ona ndĩrĩ gũkũ ĩ Nairobi to hau gũkũ rĩ nĩ kwagire handũ ha kũigwo. Githĩ ndwanjĩrire nĩ ũgũka ngurũri na ngĩtinda hau ndĩmwetereire. Rĩu thiĩ kũrĩa ndaigĩte mũtumia ũcio akĩnjĩra taitũ ndũkũiga gũkũ tondũ ĩngĩũrĩra gũkũ ũngĩambia kũnjĩtia. Rĩu ngĩmĩneana ĩ Nairobi. Tiga itherũ taitũ nĩyo ndagĩra. Taitũ ndagĩka ndikũinũka itarĩ na taitũ. Taitũ rĩ taitũ ĩ Nairobi. Kĩracokire Nairobi Wairimũ? Ĩ ndacokirie tondũ hĩndĩ ĩrĩa wanjĩra nĩ ũkũgĩra ngurũri ndwokire ngĩtinda hau. Ũraugire nĩ ũgũtũtũmanĩra. Hĩndĩ ĩyo ngiuga rĩ nĩ tene na ũkĩnjĩra thiĩ tũtũngane na mũndũ borithi kĩrĩa thibitarĩ. Ngĩthiĩ mũthenya ũcio wa Aramithi ngĩtinda kũu njetereire mũndũ ũke. Ndamũhũrĩra na namba ĩrĩa ahũrĩire nayo. Aramithi ya iyo ĩno wiki ĩrathũkire. ĩno nĩ ta wiki ng'ima thiru. Ngĩmũhũrĩra thimũ thimũ ĩyo namba ĩyo ndĩaingĩraga niĩ ngĩinũka tondũ ndakwĩrĩte ũndũmĩre mbeca cia gũthiĩ kũhũrwo mbica ndwatũmire. Rĩu nĩwona niĩ ndingĩikarire kũu ndoka ndathire ta ngĩthiĩ gũtũma mwana agĩthiĩ. Iria ndamũtũmĩire nĩ wathire thibitarĩ? Ĩni. Nĩ wathondekirwo? Ĩni. Ciarĩ cia ndawa ici. Ona ndwakwa wĩna thĩna na taitũ tondũ nĩ no gũtũmana aratũmanire. Ũguo aratũmania noguo tũgweterera tũgweterere tũmanwo. Tũtigweterera niĩ ngũkua taitũ ũmũthĩ. No rĩrĩ Wairimũ atĩrĩrĩ Wairimũ rĩ nĩ ararigwo nũ wagĩraga taitũ. Wairimũ ndakwĩrire ndĩ Moi's Bridge nĩguo ndĩrakũhũrĩire thimũ ngĩkwĩra ndĩ Moi's Bridge ũkĩnjĩra wĩ mairũ inya. Na tena rĩ Amba ũthikĩrĩrie reke njarie nĩgetha warie ũkiuga wĩ mairũ inya. Wauga wĩ mairũ inya ngĩkwĩra ndĩ Eldoret reke njũkĩre mairũ inya ũkĩnjĩra ĩhĩ niĩ ndĩ thibitarĩ ĩhĩ nĩ ngũkwĩra mũthenya ũrĩa ũkuoya. Ndwacokire kuoya thimũ yakwa rĩngĩ ngũhũrĩire amba ũthikĩrĩrie nĩgetha rĩu tũcoke tũ confirm biũ ndarĩ oya thimũ rĩ nderire mũnene nderire ciũ ahũre akĩhũra akĩhũra ĩkĩrega na hũrirwo maita matatũ ndwacokire gũkoya thimũ yake. Ũngĩtwĩra atĩa nĩ ũramĩcokirie Nairobi? Nĩ wacokire ũkĩhũra thinacara kĩroko kĩu mũthenya ũyũ ũngĩ. Ũrũgame Wairimũ nguga atĩrĩrĩ nĩgetha wabici ĩthiĩ na mbere na maũndũ mayo rĩ tũthiĩ harĩa nja. Twarĩrie harĩa nja. Ĩ sawa. Anasema title deed ako nayo iko Nairobi. Ndĩrenda kũmenya ũrĩa waririe akiuga atĩ atĩ taitũ atĩa ndathire ngĩoya nayo rũu. Tukae Ũcio nĩwe chini. ndĩrenda kũmenya. Ngegwere 0717 Rĩu rĩ Wairimũ waku nĩwe ũyũ. Ngoro nĩ yaiganĩra? 54 0 Wairimũ nĩwe ũyũ. Nĩwe ũyũ na ndarĩ na taitũ yakwa. Haya ebu. Ngoro nĩ yaiganĩra rĩu wakaritũ. Nĩ kwaria nake oro ũguo ũnyite ũguo na ndwabatara kũmĩkĩra gũtũ-inĩ. Gũkũ gũkũ gwĩtagwo atĩa Kariũki? Gwĩtagwo Eldoret. Eldoret. Rodi, kũna Rodi. Rodi. Huwa nataka mimi Okay. Burudie tena. Okay. Nĩ waregire akiuga ndegũcokia. Niĩ ndiarĩ na bata na taitũ kwaria ma. Ndamwĩrire agũcokerie taitũ yaku tondũ tiarĩ niĩ ndiarĩ na bata na Tũtiarĩ nawe kwa mũirĩtu wakwa gwĩtwo Wanjikũ. Ĩĩ, niĩ Ũkĩmũria ndiokire. atĩrĩrĩ taitũ nĩ wacokirie ndakwarĩirie ũrĩa. Niĩ twaũria thimũ ngĩmũria taitũ nĩ wacokeirie mũkũ akĩnjĩra aca nĩ arĩrehe. Tondũ niĩ ndirĩ na bata na taitũ. Na taitũ ona akuaga yake. Ndarĩ na ũru ũyũ ngĩmũnengera ciana ciarĩ Niĩ ndĩ mwana wake na no nginya nengerwo. Nĩwaigua? Atĩrĩrĩ akaritũ marĩ arwaru. Tinda ũkĩũria taitũ yaku ũgagũra yake. Na mũndũ ndagũthũkagĩra mũthuri wake. Nĩguo agũthũkaga ũguo nĩguo nĩguo ahana. Wairimũ ndwarie ndwĩnyihie warie kahora. Ti kĩrĩa akĩũria taitũ yaneanagwo yakĩrĩ kana yanengeretwo mũtũ. Nĩ waigua ndoria na kũgũthũka githĩ ndioria kahora. Ario kahora. Naigua ndagũthũka ndoria yaneanagwo yake. Ndaroya thimũ rĩu rĩ ũyũ nũ tũrahũrĩra Wairimũ? Ũyũ nĩ mwana wakwa. Okay. Ndandũkĩrĩ Wahũrĩra kũhũrĩra mwana. 17? Ĩĩ. Tahũra rĩngĩ. Okay, no ngũhũra thimũ rĩngĩ. No ũkome mawĩra-inĩ kũigua taraigua nĩ akũigua. Wakaritũ Wairimũ ehata mwĩrĩ ũrĩa ũkwendaga kũmwĩra. Ndakĩmwĩra ndamwĩra nengere taitũ nyinũke nayo. Kũrĩ cira ũngĩ ndĩracira. Ona ĩratũmwo rĩu ũtukũ. Ndikwenda kũmenya marĩa arĩtie makwa moru. Kaĩ arĩtie maũndũ moru. Nĩguo wĩragwo. Ndarĩtie maũndũ moru. Nĩarĩtie tondũ warĩrio nĩ arĩa ndaugire magwĩtie taitũ augire ndĩmũrwaru. Taitũ ndĩneanagwo oro ũguo ndũngĩnengera mũndũ taitũ oro ũguo mami. Tũtige gũthaka na niĩ niĩ. Ti gũthaka na taitũ rĩ no nginya ona ithuĩ tũmenye ta rĩu ona nĩ ngũka wona yathiĩ nĩ ngũka menye kũrĩa yaigwo. Ĩhĩ mũthuri guo nĩwoĩ. Mũthuri guo nĩaugire ndarĩ na bata na taitũ kũrĩa kwa Wanjikũ. Na akĩnjĩra. Ona niĩ ndirĩ na bata nayo. Na rĩu koguo nĩ ũranengerwo ti atĩ ndĩraikarĩte nayo atĩ ndĩ na bata nayo. Nĩ ũthiaga kanitha Wairimũ. Amba ũhorere Wakaritũ rĩu nĩona Wairimũ arauga atĩrĩrĩ Wairimũ arauga atĩrĩrĩ taitũ ndĩrarega kũneana no rĩrĩ yoima ĩkũne ĩgũthiĩ kũ tũhũre ya 17. Taitũ nĩ yakwa niĩ ndĩ na nyũmba Kagoni nĩ mũira arĩ haha nĩwe wa Ngũhũrĩre ĩngĩ ya 05. Wairimũ nĩ kuga we ũrarega kũneana taitũ tondũ ndũramenya kũrĩa Ona ĩgũthiĩ niĩ ndirĩ na kũigwo. thĩna na taitũ ĩyo. Ehe. No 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 kũrĩa ĩkũigwo nĩkuo thĩna. Kũrĩa ĩraigwo tondũ ona kũrĩa yarĩ rĩ ĩgĩthiĩ kũrutwo kũu rĩ kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno na nĩndatũmirwo thũ yarutwo kũu na nĩndakwĩrire ũguo Kagoni rĩrĩa wahũrĩire thimũ. Ĩĩ nĩ wanjĩrire ũguo Wairimũ. Niĩ kũringana na ũguo Jimmy rĩ. We ũratuĩka ndũrĩ na gwa kũiga taitũ. Wakaritũ. Gwakwa gũkĩrĩ kuo. Ũtarĩ na gwa kũiga taitũ Aca rĩu nĩ yake rĩu ĩgũcoka nĩathiĩ ĩgĩthiĩ nayo ĩkaigwo. nĩathiĩ aige kũrĩa gũthiĩ kũiga athiĩ anengere ĩrĩa agũthiĩ kũnengera niĩ ndirĩ rĩu hau rĩu. Niĩ ndĩramakaga nĩ atĩ ndikanorio nginya nĩ atata taitũ waneanire atĩa. Tia kũgweta Gathoni niĩ tũtiguanaga nake okorwo nĩ mũrata guo niĩ ti mũrata wakwa. Rĩu rĩ ona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ Kaba ũrĩa tũbatiĩ kũũria kũhaica atĩrĩrĩ, thakame inyuothe. ona tũbatiĩ kũũria taitũ ĩno nĩ ya Wairimũ yandĩkĩtwo ũũ. We tiga cira mũingĩ we nĩ tũkĩo tũhĩtanagia nawe. Nĩkĩo Thahabu ndũmũĩ ndũmũĩ thahabu. Tondũ rĩu rĩ Tahũra rĩrĩ tahũra ĩyo ĩngĩ ya kĩrĩa ĩyo ya 05. Tondũ kĩrĩa We kĩratũma Wairimũ njũrie ũguo nĩ rĩrĩ Jimmy kĩrĩa kĩratũma njũrie kĩũria kĩu rĩ Kĩu ti kĩũria rĩu. Kĩu nĩ kĩariga mũcokerie. Wĩra wakwa wa Karitũ nĩ gwĩka atĩrĩrĩ nĩ kũme ithe ti tũrenda ngwethere ngwĩgwethera angĩkorwo ndũrakĩhe kanya ga gũgwethera. Ndĩkũhe kanya oĩ biũ thahabu na nĩ ũmũĩ ũrĩa wangũrire na yandĩkĩtwo ta rĩu ĩngĩũka haha ngwĩra ũyũ amĩrore wega rĩtwa rĩa thahabu rĩrĩa mũthuri wakwa taitũ nĩ ya mũthuri wakwa nake Wairimũ arĩ na taitũ yake na mũndũ wake niĩ ndatuithania cira korwo nĩguo kwenda gũtuithania. Mũthuri wa Wairimũ arauga we ndarĩ na bata na taitũ. Ona niĩ ndirĩ na bata nayo ndĩramĩigĩte niĩ tondũ ndĩrarigagwo atĩrĩrĩ nũ ũyũ ũraneo taitũ ya mũgũnda. No rĩu we Wairimũ rĩ nĩ watwĩrire nĩ yoka Eldoret na nĩ ũramĩtũma Taitũ nĩ yarĩ gũkũ no rĩu rĩ kũrĩa ndaigĩte mũtumia ũcio akĩnjĩria atĩrĩrĩ ĩno taitũ rĩ tũtikũiga gũkũ ĩngĩrutĩrwo gũkũ nĩguo ndoire ngĩthiĩ ngĩmĩtũma. Na rĩu tondũ Jimmy nĩ Kagoni nĩ akwĩraga Wairimũ mũtũmĩre rĩ ũrarega kũmĩtũmĩra Kagoni nĩkĩ? Ndĩragaga kũmũtũmĩra tondũ wa rĩrĩ tondũ niĩ Kagoni ũyũ tũtirĩ twatũngana niĩ ndimũĩ. Ona na ndũngĩneana kĩndũ oro ũguo arabu ũgacoka kũragia atĩrĩrĩ Na we Wairimũ tondũ nĩ ndĩragũtũmagĩra mbeca ũrĩa ũramũkagĩra nĩkĩ ci cia mũndũ mũgeni? Ndĩramũkagĩra tondũ wa rĩrĩ ndũĩ nĩwe wandũmĩra. Wairimũ nĩ ũrarũria kaũndũ fulani we ke ngwĩre indo. Ciakwa no akinyĩirwo nĩcio Mbeca itirĩ na thĩna igĩũka kuma kwĩ mũndũ mũgeni. Ndanengeranĩte 2,000 nĩ hetwo nĩ mũndũ. Na ndagũtũmĩire. Nĩ watũmĩirwo. Iria cia ndawa. Ĩĩ icio ndĩ ndonire. Gũtirĩ thimũ ĩraingĩra. Gũtirĩ thimũ ĩraingĩra. Baba taira baba ahũrĩre mwana ũrĩkũ wĩnake ahũrĩre. Withaa cira to ũkohi we yaku nĩ mekuoya wahũra. Ĩĩ. Ithuĩ no hũre iria tũiguanaga angĩ mahota kwaga kuoya. Hũrĩra ũcio mũiguanaga nake. Mwĩre nĩ mamu wao ũrenda kwaria nawe. Ĩĩ. We Wairimu ndũretĩkĩtie Kagoni atĩ no aige taitũ ĩyo wega i? Rĩu ĩ niĩ taitũ ĩno rĩrĩa njĩrire atĩrĩrĩ ĩrathiĩ kũigwo nĩ wa maguta, ngĩũria taitũ ĩrathiĩ kũigwo nĩ mũndũ wa nja nĩkĩ? Ndĩna nyũmba yaku. Ndũĩ ndwanjĩrire ũguo, wanjĩrire atĩ taitũ ĩrathiĩ kũigwo nĩ wa maguta, ngĩrigwo wa maguta nũ? Nĩwahoririe thimũ Wairimũ. Nĩwahoririe thimũ. Mamu wanyu araugaga atĩrĩrĩ Wairimũ, rĩu nĩ agĩire kanyũmba kega na no Nĩ ahote sawa. kũiga no ahote kũiga indo ciake, na nĩ akoretwo akĩũrio taitũ ĩyo mũno, akiuga yũke rĩu nĩ akũhota kwĩigĩra indo ciake, ona arauga ona certificate ciake cia kĩhiko onacio nĩ aigĩte. Ndirĩ na thĩna, taitũ nĩ egũthiĩ nayo, niĩ ndirĩ na rũĩ. Wairimu ndarĩ na thĩna wa kũneana Nĩ taitũ. Nĩ ũrahonire? Nĩ ũthondeketwo No rĩu? kũhona rĩu, kũhona rĩu ũrĩ mũhonu. Tũgĩcoke handũ hangĩ tũtikariganĩrwo atĩ ũrarĩ ona thĩna ũngĩ tũngĩteithania. Gũthondekwo ndithondeketwo, ndathiĩ kũrĩa githĩ ndiakwĩtie nderirwo atĩ ndũme kĩrĩa mbeca cia mbica, na kwanza rĩu makĩnjĩra atĩ thiĩ kĩrĩa, ngĩkora kũu gũtirĩ ndagĩtarĩ, makĩndũma private. Ũkahũrwo mbica? Ĩni. Maraugaga mbeca cigana? 1500. Na mũthuri waku ndũmwĩrĩte? Kaĩ we bwana Karis, 1500 kaciagĩte ũgĩteithia mũtumia akĩhone? Niĩ no ndĩkĩre mũne 1500, no he ũndũ ndoigire, akorwo nĩ ndawa Tahũra rĩngĩ, tageria thimũ ĩno ya kana Masaria. mbica, reke ngeyone niĩ mwenyewe tondũ nĩ henagio. O ũkerwo atĩ nĩ arathondekwo na ndarathondekwo. Hiyo mambo hiyo. 500 ndĩkĩre mwene kũheana 500. Nĩ rĩ ũrĩ wahenio? Nĩ rĩ itarĩ ndoka na maratathi, koguo na ngĩthiĩ gũthĩnjwo kĩnjabi ndũĩ no kũhenio wahenirio. No wa Rĩu niĩ ndinoka haha twarĩrie nawe ndeto citũ nawe, tondũ ndeto citũ nawe huko icio ndirenda ndeto kĩũria citũ ndogire nawe. tio wanjũria we. We tio umeniuliza. Ĩto no tũkĩrigwo kaĩ mũirĩtu witũ atarateithio na 1500. 0705 kana 017. Irĩkĩte mbeca cigana Ya, nini? ngatiga icio 500. We Wairimu mũthuri ũyũ waku ndarĩ agũsupport, ndarĩ agũsupport handũ orona hamwe. Ũyũ, Mũthuri ũyũ nĩ ũyũ. Germany hospital. Najua Germany hospital. He- Wĩra he nĩ mbica ya arutĩte rungu. na ndiĩ gũtirĩ He ũndũ mbica ya wake rungu njugaga ĩrĩhagwo atĩ mbeca ndekĩte. cigana. Ona no rĩu Na tiga no maũndũ maya hospital mangĩ marokire beside. kuoneka thutha ũyũ. Mata hospital nĩ thiĩte. Kũndeithia nĩ andeithĩtie. Hakuna hospitali sijaingia Nairobi. Kijabe ndio ilikuwa ya mwisho. Tahũra ĩrĩa ũngĩ ũkwenda kũhũra haha ĩno thimũ. Nĩ atĩa Ũrahũrĩra itekĩte? ũ rĩu thimũ? Mũndũ Ngiri na acio matano kwandĩka haha nĩkĩ? ũguo. Hũrĩra namba ĩrĩa ũkwenda kũhũra. Ahũrĩra Na tũcũcũ compare Germany hospital ya 15,000 picha moja. Twana twake. Ihũrĩtwo cigana nĩgetha Ĩtusoma. akinye hau. Ĩrĩkũ ũrenda yau? Ĩyo ya 17 ya 05. He kaũndũ Kariũki arauga Ngũgĩ na ndũraigua. Ehe. Ona ũgĩkagĩra namba. Araiga atĩrĩ, araiga atĩa? Kariũki ũraiga atĩa? Kariũki arauga atĩrĩrĩ, ndagakua ũru we nĩ akoretwo ateithĩtie mũtumia wake. Na mũtumia nĩ etĩkĩra. Na nĩ amũthondekithĩtie kũndũ kũingĩ mũno. Na arauga nĩ amũtwarangĩte thibitarĩ kũndũ kũingĩ. Na agathora auga Kijambe nĩkuo kũrarĩ kwa mũico. Reke ikũgũrũ. Nĩ mwĩthũa? Tũnyitaga Kamwĩthũa i. We ngũria atĩrĩrĩ Wairimu, we thaa ici we thaa ici hĩndĩ ũrabatara mũthuri nĩguo ũbatiĩ gũikara nake kana nĩ ũbatiĩ kũmũtiganĩria rĩu thaa ici na mũthuri ndaregete gũgũteithĩrĩria? Rĩu rĩ Ngũgĩ rĩ, ke twambe twarie ũndũ ũngĩ. Ndeto Rĩu icio rĩ, cia kĩhiko ndũrenda? Ndeto icio rĩ ti cia thaa ici. Thaa ici tũkire ũhoro wa taitũ. Rĩu ũkwenda hũrĩre ũ Wairimu? Ndĩrenda ũhũre namba icio cierĩ, namba ĩyo ya 17 Haya, rĩ. tũkwambĩrĩria ĩno ya 17 nĩyo ũrenda hũrĩre na nĩyo ndĩrahũrĩra. Ĩ taitũ ĩyo ugire yandĩkĩtwo ũũ? Tigana na thimũ ĩyo nengera ũyũ. 91. Ũyũ nĩwe ũyũ mũthuri wakwa. 34. 86. Angĩkorwo ũkire kũhana ta ũtaranjoya rĩ, na nĩ ũkire rĩ. Anatagarũrũka. Warigwo nĩ thahabu itarĩ. This is kindness. Karitũ nawe kũiba. Rĩu arandege wakaritũ ũrandege na niĩ no ithiĩ ndĩgũteithia niĩ ũrandegeria niĩ. Aca nĩ ngũkũnegenia nĩ rĩrĩ. Ũngĩnjĩra kaĩ ndagũrirwo nũ. Kĩrĩa kĩratũma njũrie ũguo nĩ rĩrĩ. Ndũmũĩ. Twamĩona no nginya tũthome ithe ndũgũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo. Gatarĩ wa gũthoma. Ũthome rĩtwa rĩa mũkunĩ. To nginya ngĩkĩmenya yandĩkĩtwo atĩa nĩgetha ngwĩre nĩyo. Kĩandĩkĩtwo mũkunĩ o no nĩyo ĩ. Haya nĩ twahũra ya 7 tũhũre ya 05. Mũndũ ũrĩa ũrĩmũteithia no mũthuri ũrĩa. Ithe wa Cira. Ithe wa Cira no ũrĩmũteithia. Ithe wa Cira rĩ. Nĩ nĩ ngũmũmenyaga ũyũ. Niĩ ndikũmũmenyaga. Ithaa cira Rĩ, niĩ ndikũmũmenyaga nĩ mĩaka mĩingĩ. Ĩ waithira ĩ wairimũ kota twara mũthuri mũciĩ. Mathĩ ndekũmũmenyaga. Mathĩ ndekũmũmenyaga. Ndamũĩ. Ithe wa cira kawe ũtathiaga mũthiĩ maci kuona mũkũrũ. Niĩ njĩrĩgĩte kũu twana twĩ tũnini. Kwana wa karitũ kana nĩ kĩĩ kĩrakũrĩa rĩu kĩo kĩrĩa kĩũndũ nĩ kĩrĩ ũndũ. Kĩrĩa njũĩ rĩ, ũyũ nĩ athiaga Niĩ njĩtagwo wa karitũ. Kĩrĩa njũĩ nĩ athiaga mũciĩ agakua mũcere akanjia nĩ atwarĩra mũkũrũ. Nĩ ũrehagĩrwo mũcere nĩ wa irimũ? Niĩ njĩtagwo wa mũritũ. Sawa, wa mũritũ. Wa mũritũ nĩ ũrehagĩrwo mũcere? Niĩ ndiwonete. Atĩ ndwonete mami mũcere. Ndoneire kũ mũcere. Nĩ mĩaka ĩrĩkũ wĩrĩgĩte kũu? Wĩrĩgĩte kũu hĩndĩ ya rũracio rwakwa ngĩracia. Na ngĩracĩrio nĩ akagoni. Nĩro wĩrĩgĩte gwakwa. Rĩu namba nĩ atĩa? Marega kuoya. Takũrehagĩra mũcere. Niĩ ndiwonete. Mũnene ndũtwethere handũ tuikare hatarĩ na rũhuho nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ. Nĩ ũgwĩkĩra nĩ ũgwethera haha kanyamũ. Kĩhũre.